Thika Superhighway Lesedi Developers Limited ni marakuhe mweke wa kwigira broti na thogora wa Christmas offer haria bei ihurite ithanwa kuma 550 o ginya 350. Thogora uyu ni hamwe na marihi ma taitu. Broti ici ni cia 40 by 80 na cia kilomita 9 tu kuma Thika Superhighway mwena wa Muthara. Oguo ni kuga no wikare guku no rutage wira Nairobi. Broti cia kundu giaka na wambiririe guikara hatari gute mahinda. Bara ni njaga kwina mai na thitima na thukuru ta Muthara Primary iri hau hakuhi. Kuona broti ni tutwaraga andu o muthenya ku buku giti. Andika kiugo Muthara utume kuri 23934. O ringi andika kiugo Muthara utume kuri 23934. To Ishithika. Geisha aloe vera and honey. Uyu ni thafuni uthondeketwo na indo thuranire cia aloe vera na ugekirwo uke ni undu wa kuiga ngothi yaku ina ururu na igakenga. Ndukeyohe ringi. O riu tengera nduka-ini wigurire Geisha aloe vera and honey. Ngothi yaku ikare irurite na ikengete. Be strong and last long. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Lipa Mia, Jenga Papo Hapo, Nemofago Buerunyua, what Top Gear Land Investment Limited. Oh yes, thutha wa kurikia phase 16 ikathira riu haha nugamite ni phase 17 goko andu makinyire tene na magiaka thogora na guori tutinangitie kinyagia 685,000 only. Kanithari akiri guoyo tukuru ni uyu na wagura buroti twakumagaria na burigire me cia kirithimathi. Buroti cicie goko Juja tucerere Roiro Town Gritters first floor kana tuhurira thimu namba nio 0748 705 405. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ehihi Ngai witu ni mwega atia kuona ati mwaka ona wiyuirwo ni moritu maingi na mathina maingi ni atuma tuone muthia wa mwaka uyu na hindi ino tugikungwira kirithimathi ino iri guciaro kwa Jesu Kristo ngakuria atiriri ni aciarito ngoro-ini yaku gukiri uguo ri ririkana gukungwira na aria matari na ona andu othe aria munyitanire nao ri ririkana kumera atiriri he's the reason for the season. Nie Helen Muthoni kuma tabarira-ini ya Rurumuka na Inooro yothe tukenda gukwendithiria kirithimathi njega na mwaka mweru wiyuirwo ni irathimo. Ngai akurathime. Itwacokereria tukumenyithia maria mangi turi namo. Matereba ni moritio magie na umenyereri barabara-ini makiria mahinda-ini maya thiguku era kuheriria na kuri no tenderu barabara-ini kumana na mbura irathi na mbere na kuga ni kura niguo magitire mioyo ya athii. Meri ino irekereirio hindi igongona ria mathiko ma Joy Banis Gathumbi umwe wa aruto a thukuru wa iritu wa Chogoria aria meriga gukwira mutino-ini wa barabara mwena wa Kambiti thiini wa kaunti ya Murang'a. Obui wa Macharia ni aratariria. Mwena wa Kiganjo Gatundu ya Muhuro andu a nyumba na arata a nyumba ya Joy Banis Gathumbi manyitanire igongona-ini ria mathiko make. Joy uri urari muruto wa kirathi gia form 4 thukuru-ini wa iritu wa Chogoria mwena wa Meru ni umwe gatagati ka iritu atatu aria makuire mutino-ini wa barabara mwena wa Kambiti Murang'a. Since you left, we have learned to live each day and take it as a blessing. We have learned that life can be taken at the blink of an eye and only God knows when. Gikuo kia Joy giukite kiriguthari rinene kuri family yake na aria marathomaga nake aria maramwe makiuga arari muiritu urendete guteithia aruto aria nini kumukira ona kugayana nao ugi uria arari naguo maundu-ini matiganite. You're bold enough to give your opinion which was full of counsel. You're extremely generous, always sharing your little pocket money with people who did not have. Her star will continue to shine because she has left a mark in our hearts
and in the hearts of the young ones she was serving together. Mathiko-inĩ maya o mwaria nĩ ikĩte ihoya kũrĩ matereba ngari cia ũkui wa mũingĩ ona cia andũ kĩũmbe rĩrĩa makorwo na ũmenyereri barabara-inĩ rĩrĩ tũrĩ mambura-inĩ ma thigũkũ ihinda rĩrĩa Akenya aingĩ maumagaraga mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. As a school, we are deeply saddened and affected, and we pray for strength, especially for our students who were very close with joy. We cannot even begin to understand what you are going through right now as parents and the immediate family. Mutigatengerie gari na mutigatengerie gari citisha guthakwo nacio mumenyerere mioyo muoyo uri bata andu aitu muoyo riki muoyo uri bata. Mweri wa gatatu mwaka ũkĩte nĩrĩo Joy agĩrekire kĩgeranio gĩake gĩa form 4 na ararĩ na matanya manene ma gũthomera ũndagĩtarĩ. Kĩoneki kĩrĩa gĩakinyire mũthia tarĩki 18 rĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Gĩombui wa Macharia nĩ riboti yo tũthiĩ na mbere na kũririkana gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ citũ mũno mambura-inĩ maya twerekeire ma thigũkũ. Kuma rĩrĩa thirikari yaheanire njoherera cia kũrĩhĩra arutwo gĩcunjĩ gĩa bithi ya kothi cia moko cukuru-inĩ cia thirikari, kũrĩa aciari onao merutĩire gũthoma nĩguo mongerere ũũgĩ wao na oho megwatĩra certificate ĩrĩ ta ũira atĩ nĩ maingĩrire kĩrathi thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mĩrangi-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Aciari aya marathoma hamwe na ciana ciao na gũtuĩka nĩ mathondekeirwo mũtaratara wao wa mwanya nĩ ũndũ wa mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa twaranaga na ũciari. Mwandĩki wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ atũnganĩte na aciari aya magĩthoma. Nĩyo nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Kĩrathi-inĩ kĩa ũrugi cukuru-inĩ wa gũthomithania kothi cia moko wa Mĩrangi-inĩ Nyandarua ndũngĩkũra na mũrutani na mũrutwo, kuona ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ nĩ ũhete kanya mwĩyenderi acoke kĩrathi na gũthoma kothi ngũrani. Kothi aciari nĩ tuonete nĩ maragucĩrĩrio nĩ kothi ĩno itũ ya catering haha ũguo, tondũ mbere ĩyo kothi ĩyo thĩinĩ wa Nyandarua County gũtirĩ cukuru ya vocational ĩramĩheana, na kuma twamĩanjia aciari nĩ mamĩkeneire mũno nĩgetha ona mathiĩ maruga-inĩ nĩ marahota kũruga irio njega. Maũndũ ma catering nĩ maũndũ makoretwo hihi makĩassociatwo na mĩkawa ĩno mĩnene no thaa ici nginya atumia aya me icagi-inĩ nĩ marahota gũka tukamabundithia in groups of 10 ikundi-inĩ 10 kumania na hau magathiĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ. Thirikari ya kaunti ya gavana nĩ ĩramagũrĩra tũindo tũu twa kũruga. Maruga macio me itũra me matũra-inĩ, atumia aya nĩo marahũthĩka. Rĩu ngakena mũno nĩ ũndũ wa kũmenya kũruga, mũthuri ngamũrugĩra gakeki, tũirio twega ũguo, ona agakinywo nĩ gũkena. Rĩu ona ararĩ na mpango wa kando, rĩu nĩ acokete mũciĩ. Kuma thirikari ĩrute kĩgĩna gĩa kũhũra njeki kothi cia moko, arutwo nĩ maiyũkĩtie rĩtana rĩa kũhĩmbĩria kothi ici na njĩra nene na maracoka kĩrathi na mĩaka yothe, akũrũ na ethĩ. Thirikari ya especially Nyandarua County nĩ yahana bursaries mũno especially cukuru-inĩ cia vocation. Kũu nĩ maratake that advantage moka makarĩhwo na bursary na magathoma. Wanagire no mararĩhwo nĩ county. Makĩria mũno ona makĩria atumia makiona torĩa matũra na icembe mũciĩ, torĩa matũra na gũtwĩra ng'ombe mũciĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mangĩka hĩndĩ ya mathaa ma moneka ma thaa 8 kana kuma rũcinĩ nginya thaa 8. Nĩ tũnyitete tũrĩ atumia 10 na tũgatuĩka a kũrugaga harĩa hena occasion nĩ twĩtagwo na tũgathiĩ kũruta wĩra. Amwe marenda maheo certificate cia kothi iria mathomete hau kabere na wangĩ marenda kũmenya makĩria kothi iria mangĩtonyerera nĩguo meyandĩke wĩra. Nĩ marenda gũka tondũ aingĩ me mawĩra-inĩ o ma kothi ici no matina certificate. Ũkona rĩngĩ nĩ metwo mawĩra ma nanja kana ona rĩngĩ nĩ maheo wĩra no metio certificate icio matirĩ nacio, koguo nĩ maroka gũkũ magathoma tũkamahe kothi ĩyo na mĩeri 6 andũ akũrũ marĩkia mageka kĩgeranio na makagĩa na certificate. Nĩ mũtaratara ũrĩa ũyũkĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kothi cia moko Nyandarua na ũgathondekerwo mũbango wa ũrĩa megũthoma. Kwĩ maroka tarĩu hena gĩkundi gĩũkaga harĩa gĩa catering, acio makĩorganize me group ya atumia magoka Waĩrĩ na Aramithi
na moka tukamathomithia riu acio tutimarihagia ta arutwo yangi tumathondekagira package yao tukamarihio kindu kinini magoka magathoma na magatuika akuya no menyo ucio. Kothi cia urugi, waki wa kuhuthira mahiga na mbao undu umwe na utaramu wa uturi wa ngari na thitima ni imwe cia kothi iria iguciriirie aingi. Kuyukio gwa kothi cia moko na urithondekete mieke mingi ya mawira niguo gutumite ona ukuru-ini wao makorwo magiuka kuongerera wathi mweru handu-ini ha Inooro TV njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thank you Charles Gikunga na report hiyo. Tugutware kure kaunti-ini ya Naikuru. Miaka iri thutha wa thirikari nene kwiranira kwambatiria ikiro cia thibitari wa kurigita mirimu ya meciria wa girigiri thiini wa kaunti ya Naikuru. Kiraniro giki gitire kirakinyanira kuringana na mubungi wa girigiri Martha Wangari. Ona marigitari aria maheaga arwaru motungata ti aiganu, akiongerera ati thibitari uyu ni ubatie kurorwo weru na itanya ria kuongerera utaramu na ataramu a urigitani kuona arwaru a mirimu ya meciria marongerereka o gwakea. Miaka iri mithiru hindi icera ria Minister Cecily Kariuki uria warugamiririre ministry ya ugima wa mwiri hindi yo niguo kiraniro gia kuhambia ngathi thibitari uyu kieranirwo no indi gitire gia kinyanirio. Na ni gurika ria twiriga haha in 2019 ni twaririo horo wa thibitari no gukorwo kiheo absorption ni national government nigethe hote kuheo mbeca kuma Nairobi tondu mbeca iroka thiini wa county ungirwa ni mathondekete nginya thieta guku no matire na mbeca enough cia gukorwo makihota kurani thibitari no ya mental kana ya murimu wa meciria. Hindi icera ria kamiti ya bunge iria rugamirire tabarira cia ukuria wa matura murugamiriri wa kamiti ino agikindira ati ni mathibitari uyu ni urabatara kugacirithio ikiro kuona ni gatagati ga thibitari igiri cia thirikari iria itangikagira mirimu ya meciria na oho akiuga mirimu ya meciria muingi-ini ikoretwo ikiongerereka na gikiro kinene ihinda-ini ria miaka iri riria bururi ukoretwo ukihurana na COVID-19. Actually, it is after this recent push that we have some funds being allocated to Mathare Hospital for improvement and for the construction of a new hospital. But even though we must remember that also where we are standing today, Gilgil Hospital is part of Mathare Hospital, and now that Mathare is becoming a autonomous hospital, Gilgil Hospital should also be upgraded. Erutiri matanyihiire magana matatu a kurumbuia ugima wa mwiri matura-ini ma gicigo giki kia ubunge nao marakaya gutiganirio ni thirikari na makendekithia mathukagirwo kigina gia kumateithiriria gukinyanagiria motungata mao kuri muingi. Tuthiaga tuhu na kuma 2000 tuturite rutite wira orobu ni wira wa kwirutira na wira wa kwirutira ri kuri hindi ingi mundu akiraga kauga atiriri no kauma na njira ri oke anyitirire atunyitirire hanini ona ko ti muno tunyitirire hanini nigetha tuhote guthii na mbere na kuruta wira uyu na njira yo njega. Wakati wa COVID tumekuwa na challenges sana, sababu wakati tunaenda kwa households unapata ni vigumu sana, sababu huwezi ingia kwa mtu, sometimes una mask, una zile vitu za kujizuia usiweze kupata COVID. Unapata hata watu wengine wako na shida, wengine hawana kazi, wengine wako na njaa, unapata GBV inakuwa iko sana. Sasa unashinda kama community health volunteer utafanya, inabidi saa zingine unarudi kwa mfuko uweze kusaidia watu hawa. Mundu ucio no urathi kumenyekana kwi mundu uthecetwo cindano kwi mundu wina HIV guthi kumarora micii aria marekirwo urigite kana uromakirwo micii oneo mamonaga muno koguo ingiuria hihi thiini wa county government in the future hihi ni undu twagire gukorwo tugiciria in the policy tumenye ni atia tungikorwo tukima streamline makorwo mari mubango-ini wa gukorwo makiheo facilitation. Ihinda-ini riu muingi ni urathingatwo tie mawatho ma COVID-19 hindi no mambura ma ukungwiri wa Christmas manyitite thinga kuona namba ya arwaru ni yambiriirie kuongerereka. Kiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu. Thank you and report yo kugena ku arimi ya mirago ku bururi-ini ni maratanywo gukorwo makigunika thutha wa ngwataniro ya ngirimiti iria koretwo gatagati ka bururi wa Kenya na Congo kwanjiria gukinyanira uiguano uria wekeraniriirwo mweri wa kanana gwa kahinda karaya arimi ya mirani makoretwo magekaya kumana na wagi wa thoko no riu gukinyanirio kwa uiguano uyu arimi merigiriire ni gugucokia riri wa urimi wa mira. Peter Mongai eno horo makeri. Riu kwina undu wa gukenerera kuri arimi a mira bururi-ri
thutha wa thirikari ya Kenya kwigucanira na gwikanira ngirimiti ya wende wa mumero ucio na bururi wa DR Congo. Munini wa Minister wa Urimi Anyaga augite maabitha a thirikari ya Kenya ni marekete gwikinya bururi wa Congo niguo kuona mieke iria iri kuo ya arimi a mira na uria mekugunika urimiri wao. Augite gukinyagia riu aguri a mira bururi wa Congo ni marekete kuvewa marua ma gutwarithia na mbere biashara iyo. From Congo we talked to the government and they were given the permit. The next time ni twambie rugo samira ya guko gwetu tukivira ako Congo. Ni undu wa mukiritwo na gikeno ni arimi a mumero uyu kuma mwena wa mbere makiuga riu matigakoragwa magitara hathara na makirere mbura yaura ni undu wa kwaga aguri no makanyeriretie bari na bata wa thirikari kumethera thoko makiria. Nitwegwa twakena muno tondu mira guku ni turimite biyu na environment ira iguku ni amira tuge riu matucuthirite kundu tungiendia miguka bau no atuge ni wega muno ona mbere atomba kubinyurana kuria ugo mbere ya Congo na ndecia nja twambe tutatue shinda ile guku gwetu tondu no rona county government ira nyingi tari ungithikituine mauga matikwenda mira kwao mengi makiuga matikwenda mira kwao ni tugutethania togu thirikari ira gwatana thirikari nene niguo tuone undu uyu ni tukugwata niguo andura magakorwa magika biashara no ya muguka magitwaraga nthi cia nja tukabata kumenya kwa tukathondeka watho niguo andu acio matigakore makiri goro muno undu mangiura. Kwa kavinda karasa arimi a mira muthemba wa muguka makoretwo magikaya kumana na mirimu na tutambi turia tukoretwo tukigomera mimera yao no ariu ataramu a mirimu ya mimera ni mambirite uthuthuria wa gukana kivone kia thina uyu. Tulikuwa na teams za KALRO ambazo tulituma huku na tulizituma zikuje zistudy zile chemicals ambazo tunaweza sema zitumike kwa mimea ya miraa. Tondo ni mwonu da singe tunatatizika sana na wadudu okethira da singe ngetora vuvira chemicals itarere kapio. Akiaria matura ali matiganite magicigo mbunge kia mbere ya Inooro kaunti ya Embu vingo ovesani wa mitingiri 6 ya makorovia munini uyu wa minister augite tigagia mitino kumava matunda ma kuria ni gutethera bari kwagiria riera ria matura macio na gukanyeriria andu mavuthire kanya ga kamburera aura kuvanda miti tiganite. Tasinge tukata kwa turatha tukauga giwale gwikata kwaria so ni se effect ira turakora twina cio ria twatinia miti tutakubanda ingi na nundu ovoroto senke tumirona pena greening initiative ino ni kaya tuvote kubanda miti na tukivandaga miti ira turakuria matunda nayo. Hii miche muipande, muilinde, muitunze ndio matunda yake tuyaone. Isikuwe leo mtachukua baada ya siku ngapi siwe zimekufa, baada ya siku ngapi siwe zimekufa almost 60% zimekauka, itakuwa si vizuri. Vandore Inooro TV kwa beta kupita Arashia mwanya Peter Mungai ni ripoti yetu gushukio uko thini wa kaunti ya Nairobi kuria afitha wa mitaratara yo kinyaniria kuhitukira nenda-ini cia ukinyaniria mwaho-ini wa munini wa President William Ruto ukeneta Dennis Itumbi ni agite thutha wa kwirikana ni anyitirwo ni arume mataramenyeka na methara nake mwena wa thindiguo thini wa kaunti ya Kiambu. Kuratuika Itumbi aikirio ngari-ini muthemba wa Toyota Premium KBL 445S thutha wa kuma Kinyothi. Aria monire giko giki marauga ati arume atatu niyo maikirie Itumbi gite-ini gia thutha kia ngari ino mbere ya mamihurite shafi marorete mwena wa Nairobi. Maafitha a borithi ceceni ya thindiguo marauga ni mamukirite riboti ya gicanjama giki na ni manjiriirie uthuthuria wao. Ngari ya Itumbi muthemba wa Mercedes itigirwo o haria ekomitigite nyumba-ini cia Joe's mukira-ini ucio ngi wa supermarket ya Quickmart. He told me he is going for a shave here, as you can see the barber shop where he goes. He's going for a shave. Then he has a small meeting at village market. Then we can meet later after he's done with his village market meeting. Now me, as I was waiting for him now to call me to tell me he has finished his meeting, it's when a call came from some of these ladies who do shave him here, and they told us Dennis has been abducted by some 3 men outside here, as you can see.
We've recorded a statement at the Degwa police station. We've been here with the county commander. We've been here with the OCS, the Degwa. We've done all we can. We've talked to everyone we can, but we have not received any information on his whereabouts. Na tugacokereria athĩnji na endia a nyama Naivasha na Kikopei gũtarĩria ũrĩa mwaka ũyũ gũtarĩ na agũri a motungata mao ta mĩaka ya na hau kabere. Fresh and new on Viusasa. Hey, it's the Addams family. An ordinary family. Your responsibility is to this family first. She's not here. She's not picking up. Torn apart by tragedy. Why didn't you buckle him up? You don't get to put this on me! Is hope on the horizon? You have to hold on. 2 steps from hope. Watch now on Viusasa. Take Viusasa wherever you go this festive season. Family ya Timiza Royal Limited magikungwira miaka 5 marakurehera Pai City Malindi Baricho 30 minutes umite Malindi Town ukihudhira Salagate Bypass na special package ya eka 5 negiri magana 5 wagura eka 5 ukaimagario na eka 1 free deposit negiri gana 1 balance orihe na 14 days thimone 0711 082526 Oka Royal Town, Doctors Plaza, first floor, room 13, The Pine City, Green Gold. Talent Quest Africa aria matongoretie gwethera Kenya mawira mabũrũri manja na makahetũkio ni Ministry of Labour rĩu nĩ marakwendithĩria Christmas njega na mwaka mwega wĩna irathimo. Tũcerere mwaka mwerũ Information House 5th floor room 505 kũng'ethera Afya Center Nairobi. Thimo nĩ 0722-802-400. Talent Quest Africa, the home of jobs. Dhahabu Lands Limited rĩu nĩ mokĩte na Christmas offer thĩinĩ wa project ya weretwo Dhahabu Zani Gardens Phase 3 Malindi. Ici nĩ broti cia kilomita 3 kuma Salagate Bypass yakuhĩ na Weru Technical College na Bwalala Dispensary na iriganĩtie na Global X Solar Power Project. Gũkũ nĩ kũndũ kwa kũrĩma matunda mĩthemba mĩingĩ kana wake holiday homes. Broti nĩ cia 50 by 100. Ihinda rĩrĩ Dhahabu Lands Limited mena Christmas offer. Wona wagũra cash ũkenderio ngiri 50. Kubuku broti ya kuhora 0707-177-177. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Nufaika na Dhahabu leo. Pigia mafundi wako, tunahitaji kaa 40. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata offers zote mahali pamoja ili uongeze zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi. Ni urasharia buroti ogia kanyoba cia ukomborithia. Airwave Properties Limited twina buroti cia 40 by 80 stage ya 160 Mwihoko Ward Royal Constituency. Mũgũnda ũyũ nĩguo thome wa Mwihoko ũgereire Kahawa Sukari Road na ũhutĩtie Ramindĩku enyitithanie Kahawa Sukari Road na Githurai Kimbo Road. Gũkinya mũgũnda-inĩ no ũhũthĩre Kahawa Sukari Road, Githurai kana Eastern Bypass. Tĩri nĩ maram, thitima my sewer line cia mũgũnda-inĩ. Title deeds nĩ tayari. Ũkobici nĩ ito mũgũnda-inĩ kana Unicity Mall, Kenyatta University, Thika Road. Airwave Properties Limited, mũgũnda nĩ title. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile,
Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wema Gardens na Rumoro ne mũgũnda mwega wa Optiven ũrĩ only 400 meters kuma Ramine. Ploti ici nĩ cia 50 by 100 na gũkũ no wake mũciĩ kĩrorerwa, cottages ona kana holiday homes. Neighbors nĩ makĩte na maĩ, thitima